So the main lab ni huko, tutoke tuingie the main lab Haya, thank you scouts, naona mjiandae tafadhali, prepare yourself. Ndio akuje sasa. Wewe uko pale utapokuja bwana. Ndipo kwende. Wapi makofi ya kuheshimiwa. Those are the news I want. So you consider is the life for the side.
Amen. Shikanishe hapa. Na wanafunzi washike pia. Haya, 1 2 go. Karamine Senior Secondary School. This computer laboratory was officially commissioned by Honorable Dede Nyoro, CBC MP Kiharu constituency on 13th March 2026. Haya, makofi. Naona huku mshakuwa national school. These are our grade 10, some of them. Okay. Unajua hii mambo wanajua vizuri. Okay. There is already I mean, there is so much. So, power, and therefore continue seeking for it, and vile muna push, and actually this year we want to triple the number of best school learners who will transition to universities next year. Kama hapa tushafanya, we are covering many schools. Wale wote tunaona wakifinywa vizuri wataenda university. We want to have the
we can even quadruple. And because now you have the amendment, sasa ndio tuende pale wazazi wako, nataka ni introduce MCA. Tujuani niseme kwa jina naitwa Roy Obiako. Tulikuwa tunaongea na mtu pale niseme jitahidi zaidi. Kaenda shule inaitwa Mchongocha Nursery School. Nikasoma kwa bidii na gani nyingine kutia bidii, Mungu akatuwezesha, nikaenda Jomo Kenyatta University, nikafanya course of architecture ya miaka 7 tu peke yake. Kwa hivyo hata nyinyi mkitia bidii, hata kama kuna vitu zenye Ruiru hakuwa nazo, mbona wewe usiweze kupita? Asante, tutaongea wakisoma sasa wajitengenezee wao wenyewe website. Wana website. Wapi hiyo picha yake? Asante sana. Unakuja na kiaforoli? Tukaribishe mheshimiwa, sisi wote karibu sana mheshimiwa. Haya, karibu karibu. Karibu sana mheshimiwa. Maoni DJ. Karibu sana mheshimiwa. Haya.
Haya scout, tuendelee. Thank you very much. Visa. At ease, alert, forward, attention, backward, taking a boat. Honor, I promise that I do my best to do my duty to God and to my country, to help other people at all times. Haya, wapi makofi? Tuwapigie makofi. Haya DJ, hiyo wimbo tulikuwa tunaimba tafadhali ndio tuanze. Haya, tweharire turugamie choro uguo. Nigwenda kuria mchungaji witikire gukoro haha nigetha utuhingure mucemanio na mahoya. Twarikia kuhoya nigutwariria reka cigano na karibu sana. Bwana asifiwe. Tuhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩ tũheire kĩheo kĩa muoyo watwarahũra, na rĩu ningĩ watũhe ũtungata wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Karemaine Secondary School. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirio. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩra wega kwa wĩra ũcio. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watũheire MP ũrĩ na kĩo, na MP wambagĩrĩria na akarĩkia, MP twendete, na MP njamba ya wĩra. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũturanĩra hamwe nake, na tũgĩũka gũ celebrate ũhoro wa laboratories iria irĩkĩte nĩ tondũ wa kũmatha ũgĩ kwa arutwo aitũ a Karemaine Secondary. Twĩna gĩkeno tũkiumbũra atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe mega. Tũkwenda Mwathani gũkũhoya nĩgetha mahinda marĩa tũgũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũgitĩri waku Ngai na wega waku ũtũigane. Ningĩ nĩ tũgũkũhoya nĩgetha mĩario tũngĩaria na tũngĩarĩrio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ithe witũ na Mwathani witũ ĩtuĩke kĩguni kũrĩ ngoro na meciria maitũ, nayo mĩtũrĩre itũ Mwathani yakwa igũrũ rĩgiĩ rũnyanjara rwa ihiga nĩruo Kristo. Mwathani o rĩngĩ nĩ tũkwenda kũmũnengera na moko-inĩ maku our MP Honorable Ndindi Nyoro. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe wamũthurire ũkĩhũthĩra kura citũ na ũkĩmuorota na ningĩ ũkĩmũtua njamba ya rũrĩrĩ, ningĩ ũkĩmũtua mwarĩrĩria wa arĩa matarĩ hinya. Na tondũ nake Mũgĩkũyũ oigire thia ĩthũire mwanĩrĩri tũmũmĩoni, nĩ tũgũkũhoya ũgitĩri waku Mwathani ũkoragwo igũrũ rĩake akiumagara agĩthiĩ na agĩcoka. Andũ arĩa mekaga wega Mwathani nĩ marĩ thũ nyingĩ, na nĩ tũgũkũhoya nĩgetha Mwathani ũmũmenyagĩrĩre ndungata yaku. Ona rĩu tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no tũĩ ti othe mamwĩciragia wega, no nĩ tũrakũhoya nĩgetha guoko gwaku gũkoragwo kũrĩ igũrũ rĩake, nĩ tondũ andũ arĩa Mwathani wĩtongoreirie matihotagwo, ũtũũre mũnyitĩte guoko no mũtongoretie.
nigetha mawira maria umuhete thiini wa constituency ino ya Kiharu amambiriria kamarikiriria na thayo waku ukahuthira meciria make na ugi wake nigetha mwathani atetere orona muingi wa Kenya iguru rigie maundu maria maritu maragerera mwathani utwikage uteithio wake na ru thiini wa mucemanio uyu mwathani twakuhoya nigetha witikire gukorwo hamwe na ithui thiini wa kiambiriria gwata kirikiriro kiamo na twakuhoya mwathani gukorwo gwaku gukorwo hamwe na ithui thiini wa giikaro giki tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa arutani aria tuhete thiini wa giikaro giki kuma kuri principal orona aria marutithanagia wira nao nigetha matwike a kunora ciana citu thiini wa Karĩma-inĩ secondary orothiaga na mbere na kumaheaga wega wa